Thutha wa Nyamu na Samidoh gũtwĩkĩrĩra video gũkũ online ya gũtuonia ũrĩa wendo wao ũrurĩte, Nderitu hamwe na mũirĩtu wake na Samidoh ũrĩa nĩwe Muchoki nĩ marekereirie ndũmĩrĩri me kũrĩa bũrũri-inĩ wa US ĩrĩa yatiga team Goatwife makenete. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now recently muini we gatũ wa mũgithi ũgwĩtwo Samidoh nĩ akoretwo agĩtuonia ũrĩa maretũrĩra na mũtumia wake wa kerĩ ũrĩa nĩ nominated Senator Nyamu, harĩa tuonete magĩtũpostĩra mbica me kũndũ out, magĩtũpostĩra me birthday ya ciana ciao, na thaa ici recently nĩ maratũpostĩire me nduthi-inĩ marĩ erĩ, na ũhoro ũyũ ũratũthũra ndereti nene mũno gũkũ online, andũ makĩkenerera wendo ũcio wao gũkũ team Goatwife makĩoneka kana kwaga kũiganĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na kuona atĩ thaa ici Nyamu niwe ũrarĩa mũtũrĩre-inĩ wa Samidoh, na gũkũ kũngĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa US kũrĩa Nderitu agĩthamĩire hamwe na ciana ciake, tũkoretwo tũkĩona onake make progress nene mũno, kuona atĩ kuma rĩrĩa athire kũu nginya nĩ athamĩirie ciana cukuru kũu, na nĩ asetorete bũrũri-inĩ ũcio na njĩra nene mũno, na rĩu onake nĩ akĩrĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri kũrĩa nenda-inĩ ĩrĩa yatiga team Goatwife makenete ona thutha wa gũtigwo mainamĩtie ngingo thutha wa kuona video icio cia Samidoh mena Nyamu, na arekereria ndũmĩrĩri mena mũirĩtu wake, gũkũ mũirĩtu wake na Samidoh Muchoki ehumbĩte wega, ekĩrĩte makeup na heels, kuonania atĩ thaa ici nĩ mũirĩtu mũnene athakarĩte ta nyanya ya iganjo, na arekereria ndũmĩrĩri kũrĩa yatiga mafans makenete, na ũũ nĩguo augire: "Feeling on top of the world as I watch my daughter attending her very first school fall dance. It's incredible to witness her blossoming into a fearless individual. So blessed to be part of her journey. Hashtag nothing but prayers. Hashtag power of prayers. Hashtag proud mom." Na hau heyumĩria ciũria nyingĩ mũno na ndereti nene mũno kũrĩa online, andũ magĩmũkũngũĩra nĩ gũkorwo part ya journey ya mwana wake, ũhoro ũrĩa akoretwo Samidoh akoretwo akĩkũmithio nĩ kwaga gũkorwo part ya journey ya ciana ciake na Nderitu, na mũrori ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩhiũhia nenda cia ũkinyanĩria na njĩra nene mũno, no nĩ kuma rĩrĩa kweyumĩririe njatũkano gatagatĩ ka Samidoh na Nderitu, na tukiona Nderitu agĩthamĩra bũrũri-inĩ wa US hamwe na ciana ciake nĩgetha makanjie mũtũrĩre na kũu. Na mũrori ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu story. Tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tunaendelea kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.